tondu mwihitwa niguo riaga mundu na ndienda kwariria president na deputy president ni njui matimenyaga niki kiamarire ni njui matimenyaga niki kiamakinyiri to this level andu manaria maundu maingi but ndienda kumenya atiriri bibi uga atiriri ya kwamba shoka liko katika sina ti haha ni mirini kuguo ni wega kumenya atiriri thina wa bururi uyu waumire ku na kiria twagiriire ni kurugama hea ehoi Ngai meko mikaia wa imura maguthimere muthamaki hindi ciothe metwo ni muthamaki makamwira muthamaki ririkana mwihitwa uria wehitire na ikuru magakora deputy president makamwira deputy president ririkana mwihitwa uria mwehitire mbere ya Ngai muini wa rwimbo akiina akiuga kiriganiro ni ugwati rumagiai kiririkano na andu aria othe mariganagirwo Ngai ndakoragwo hamwe nao na ndindoka hakuga ni Ruto kaga kuga ni Raila no ndoka kuga atiriri angikoni akenda gukorwo na thayu angikono ugatongoria aririkane mwihitwa wake na Ngai kuria na ikuru they violated their vows and their covenant with God na president agethaitha ahunjia othe na kanitha wa Kristo na bururi wa Kenya akiuga ndiagiriire kurugama mbere yanyu kana kuhoithia bishop na apostle mwi haha no ni ngwenda kugia na mwihitwa mbere ya Ngai na mbere ya andu aya othe ati tutigeka kambeni ingi nginya tucoke haha tucokerie Ngai ngatho maguthire miaka igana 10 miaka 10 mwaka wa mbere mari na thayu mekeraga nguo emwe mekeraga tai emwe mathekaga undu umwe mari anagira thani emwe abatigai kwamba kuingiria ati Ngai na ki kwanza ondoa salamu na nini wabi orore ku violate the covenant of God makihitara mwito makiwa matigeka kambeni ingi matacokete itura ria Naikuru kwira Ngai ni thengi gucokeria Ngai ngatho na ndikio kiugo kia Ngai giatwirwo Farothi tatuthomere thiini wa ibuku ria tone kuri kinde ariki ututhomere thiini wa ibuku ria Zakaria ithano kurucia mwari wemwe nigetha tumenye atiriri niki kiarire kiria kingi niki kiriaga kiria kingi. I'm not a politician and I never do politics. So murori wa Farothi wa Thayu TV geitheka rucini ruru kana hwaini uyu kana mera hukweno noko ni hindi wokira noko ni hindi urakoma noko kwanyu ni muthenya kana kwanyu ni utuku ngatho nyingi muno ni gutwirorera tugacokia ngatho nyingi muno makiria ni gutwenda ona go subscribe gutwika mumemba gutwika fan witu tutioyaga undu ucio tari undu wa kawaida na tugacokia ngatho nyingi muno makiria muthenya wa umuthi itanamba gukwira kiria gitumite tukorwo twi haha Begoririkanie kwina project turabereirie project ine na muno makiria na project igukoyo kiingira kuria gwa Farothi Movies Channel twina movie tuna shoot ino ni movie imwe ria gwiciria nene muno makiria thiini wa Africa ndigwiciria kwa na shoot wa thenema megiteno ni mwe ya thenema iria cigukorwo na impact na thiini wa society iretwo The Maids na ndikwenda gukuhintira irari uhoro wake na ngohoka ni ukumeterera kuria gwa Farothi Movies Channel kuguo make sure no wa subscribe kuria gwa Farothi Movies Channel tondu maundu maria maroka kuo ndunge imagine na kuguo wona waingira kuo gatene the better na no turi mwiraga ria twina auditions cia movie icio nigetha mundu akagia na mweke wa guka kuonania kana act na ni thenema irari na athaki makiria ma 40 kuguo ti thenema nini thenema nene thiini wa Africa na nijue ni uko kimiona ica ikuhi oguku gwa Farothi Movies Channel na hihi yona ma TV ne mangi ica ikuhi itana abago kiingira haha nigetha ngwire kaundu kangi haha ri muthi twina Pastor Ngaruiya ni njui ti mutugo gutuona tugi premier uhoro witu na Pastor Ngaruiya no umuthi twina uhoro ingiuga wa mwanya muno makiria na nikio turaprifire kwa guthia live story to premier ni tondu ni tukwenda kwamba kuthathaura kahora utaina interference na ti uhoro muhuthu ni uhoro koni bururi witu wa Kenya na njui Ngai tondu ni aragia na ndungata ciake ni gukorwo gitega gutu nigetha uthikiririe uhoro ria twina guo but before then gitegeria guhuteria project turaruguririe just the other day iretwo Unity Arcade Concert. Unity Arcade Concert thaici gwiciria about 10 plus ni ithiete na turari uhoro wa thiku imwe kana igire kuma twaruguria actually mathaa turari uhoro wa mathaa kuma twaruguria already 10 plots ni ithiete tukiari uhoro wa 10 plots project ino wa mbere iko Unity Arcade Concert ihari ya Concert
haria tunakorirwo twaruguria project iyo ingiretagwo Global Residence Konza koguo kuma Global Residence Konza guthie he project ino iretwo Unity Arcade Konza ni ndagika 10 peke yake. Haya kuma haria Konza City guthie haria project ino eri ni roughly 16-17 minutes. Efatio ndungicimenya tondu urakinya ihenya muno makiria na ndagika cingihaga niki ndagika cingihaga ni undu wa hihi farori kihana no korwo hena rami. I'm telling you we are talking of 10 minutes or less. Na project ino ni ya keri after Global Residence ni mwe ya project njega muno igituko tugi control na to uguo tu ni mwe ya project iria cikuhiriria Konza na cire within the 10 km radius area Konza City mwako na interest nayo niguo mahote gu control to uguo tu tutiramiendia goro turamiendia ciringi 400 peke yake na ni ya size ya 50 by 100 beshe cirari hu cash no tugako ihinda rya mweri mugima ukorwo kirikia kuria koguo ni 400k in 1 month cash ukarikia na mweri mugima horo cio gakorwo ri mwega thogora ucio ni inclusive of title deed maundu maria mothe turakwirire thiini wa Global Residence no mo mari guku na title cie tayari gucio gitwirora video itu ria turari live ni ukuna ni turakuonirie title icio na riu nigetha wone mafuri nigetha aiko 10 ni thiuri turakiaria horo cirari broti 35 peke yake riu itigete broti 25. Imagine 25 plots no cio itigarite na ukuoya thimu ino ici cieri uka inbox tugwikiria mafu 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 721 na waigua Konza ukamenya tikindu gia itheru sasa waigua Konza ukamenya hau hatiri itheru nigumenyithagio itanarikia hena special offer iko thiini wa Farodhi Studios ni undu wa mbica ndiramenyithio tondu ni season kia bisha ni season kia graduation kwina package ya ciringi 7,000 ya bisha 15 package ya ciringi 7,000 ya bisha 15 cia graduation na uririkane no twikaga photo mount kana tugagwikira frame ini koguo ungiaraniria na ithuĩ no twikaga ni tuyagira andu video tugagukavira event yaku tugeka live stream ugera tutaigona ria kwimwe kwemwe ungihura 0718 443333 ni ukorwo kimenyithio maundu macio mothe 0718 443333 kana tucarie kule mitandao-ini yothe YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok Farodhi Studios ni ukona maundu macio mothe ona ofeno ya graduation ya ciringi 7,000 bisha 15 rocio gakorwo ri mwega riu utanamba gukithikiriria horo ri ndukiambe orore hau thika ni subscribe ite thigako twaragia na mundu ukaga twirorera agacoka ndamenya atugoka ringi hinya subscribe hau thi nweka uguo good one hau hinya kabato rigoka hana ka bell notification bell no hinya good riu yokire mu member karibu sana Bishop bwana asifiwe sana amen amen karibu sana yeah gabitu ni mwega nego na gabitu ni mwehokeku mothe turaria tuhoreire tutani maundu maingi nego na tugetikeria Ngai athamake na ndi muno kuna Jesu ni mwathani amen ndungataga kule kanitha wa Gitengera wa Kingdom Seekers Glorious yes ore we hau thutha wa Eastmart Supermarket kurigania na mkawa nini Mall Hotel kuno ko tutungataga Ngai nego na Ngai akoretwo akijariri maundu maingi muno uhoro wa kanitha wa Kristo na kanitha wa Kristo niguo Ngai arabatara na njira nene muno nego kanitha uria Kristo we ahaririirie hatari kanitha wa Pastor Ngaruiya hatari kanitha wa Pastor Keva ndiamuthia tondu murata wakwa tondu no ungihota kuni understand uria ndirauga na hatari kanitha wa Farodhi hakone kanitha wa Kristo no cio niguo Ngai ethaga kanitha ucio nigetha kanitha ucio uharirike ni tondu wa gucoka gwake na nigetha uhate kuhariria mwiri wa Kristo na nigetha Ngai auhuthire kuhonokia na gukura bururi no riu makiria macio mothe he undu Ngai akoretwo akiaria na ngoro yakwa na akiaria muturiro wakwa na andu aingi magakorwo mena ciuria nyingi meyuragia thiini wa miturire-ini yao na nikio ndenda kwaria ugwati kana urito uria utukorete na kana utukaniru uria ukorete mundu gwitwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake Deputy President na andu angi mari kirikaniro-ini tondu wa mbere umenye ni wega kumenya kindu gitagwo mwihitwa tigaru mwihitwa mundu na mundu na ndinoka hakwaria horo wa mwihitwa wa Uhuru na Ruto ndoka kwaria mwihitwa wa Ruto na mundu gwitwo President na Ngai na tukiaria mihitwa tondu mihitwa niyo iriaga mundu twina ciugo nyingi tungithoma
no ngithoma nginya ibuku ria Judges ni uhoro wa Jefitha. Jefitha ni erire Ngai ni nguhingia muhitwa ungigathie mbara-ini unduirire na uhotanire riria ngacoka na mucii kiria gikandunga nikio ngakurutira ta igongona. Na Biblia yuga akiuma ita-ini muiritu wake akimuona haraya agiuka na ita inene rigiuka. Muiritu agiteng'era na akora ithe akiona ithe ndanakena na akiona ihoru riria riakora ithe akioria dad why wakona ihoru riri. Mundu witagwo Jefitha akiwira Ngai akimira muiritu wake atiriri ni ndagire muhitwa na Ngai ati Ngai ungikandoreria mbara ici ciothe ni hana ta Jefitha kiria gikandunga na mucii ni ngagucokeria ngatho. Faruthi ndoka ni undu wa ndagika nini muno itakirite ndagika 30 na nigetha tuhote kwaraniria na tutiraneria muthikiriria tutiraneria a Kenya. Twenda kwariria President of the Republic of Kenya na tunakuheshimu sana na tunaheshimu Deputy President. No ni gwakorirwo thiini wa itura riri ria bururi wa Kenya tugikona uritu muno 207 na twakorona uritu muno na maundu maritu muno 207 kanitha wa Ngai no wanyitanire kuhoya ni tondu wa moritu maria mari kuo na kiria giatumire guke mweri wa 2013 the President of the Republic of Kenya na mundu gwitwo Deputy President ni magire mwihitwa na Ngai ni makira Ngai ungigatukura thiini wa bara ya Hague. Jehova ni tugacoka matura-ini maya na ni tugacoka tugucokagiria ngatho na igongona ria mbere makirika itura ria Naikuru, igongona riu ringi makirika Ruiru, magika Murang'a, magika Eldoret, magika Mombatha na makigia mwihitwa na murenjeri uritha ati Jehova ungigatutoraniria kwi Hague will come back and tell you thank you. Na tukwire ni tugucokeria ngatho. By the way, when God gave me this message ni riria turahoyagira bururi na hindi u niguo ndeyuragia ati niki kiriaga bururi witu na niki kiriaga tondu Biblia yuga thiini wa 2 Chronicles chapter 15 from verse 1 Biblia yuga nayo ndumiriria Ngai igikora ndungata ya Ngai wetagwo Azaria mwana wa Odedi akirwo thio kore muthamaki Asha umwire niki gikoretwo makorwo na great tinmore makorwo na mathina maingi na makorwo na ruo ruingi. Wa mbere Biblia ikauga magikorwo mari na Ngai na matiari na Ngai wama, magikorwo matiari na muthinjiri uria wama na magikorwo matiri na kirira kana watho wa kurumirirwo. Na Ngai yake matumane yake mwira Asha giki nikio gitumite bururi waku ugie na kiha na ugie na ruo na ugie na maithori. Na hande ndagwira andu a Ngai mahota gutaukwo o ngimbure magahota ndungata ya Ngai hamwe na ndungata iria ingi tondu amwe twana kuheriria president na ingi Ngai anatwariria na anatuguuriria maundu maingi no tukaremwo ni gukinyira he muthamaki. Twakinya he muthamaki tukaga kumwira kiria tutumitwo nigetha tumwire tugathie ni tondu wa kiria ithue turenda na ni haria tutari na ihinda riako haria andu manatumwo kwi Ngai kwi muthamaki na makinya hau makiega kuga Ngai uria arenda. No Ngai ni aroria no kuoneka hana mundu gwitwo Mikaia wa Imura tondu Mikaia wa Imura atumirwo kwi muthamaki Ahabu akirothi wire Ahabu ndagathie mbara-ini na thi mbara-ini ni agukwira mbara-ini. No Biblia yuga atiriri hindi akinyire ri kwari munabii ungi na Biblia yuga ni maroho moru mathire mbere ya Ngai makiuria no Ngai akiuria no ngutuma nigetha ahingicire muthamaki gwitwo Ahabu. No Biblia yuga atiriri tondu hindi Ngai etana host of heaven gukaga ngoma na gugoka Ngai na urore nginya thiini wa Job chapter 1 ona hindi ciothe baruthi uguthi mbere ya Ngai ngoma akoragwo hau agikwo accuse. Na Biblia yuga atiriri hindi Mikaia Jehoshaphat augire atiriri ndiguthi nawe mbara-ini tutatwititie kirira kwi Ngai. No agita anabii a maheni na riria anabii a maheni mamwiraga Ahabu ni ugutorania mbara, Ahabu ni ukuhotana mbara, Ahabu ni ukwagirira nake mundu witagwo Jehoshaphat ikarite uguo akiuria atiriri hatiri ungi wa Jehova ni niki giatumire Jehoshaphat uguo uguo ni anabii maruta uhoro wothe no akiuga atiriri gutiri umwe tigarite wa Jehova ongiaria uria Jehova arauga ongiaria uria Ngai arenda hatari kwegemea right or left hatari kufavor tondu ni urenda kindu gikuma kwi muthamaki kana ni urenda uteithio wothe kuma kwi muthamaki. Biblia yuga atiriri Ahabu akiuga ni kari kamwe na ndikendete tondu gutiri hindi kada thagira uria wega kada thagira mauru. No akiuga atiriri totangimurehe nake Mikaia wa Imura arehwo ri akiuka akirwo atiriri anabii othe ni matunganie mbere ya muthamaki na mamwira uria kwagiriire gwikwo.
Mikaia wa uyu murakiuga atiriri nie gutiri undu ingihota kuga kigarie na uge wa Ngai uria Ngai akonjira ugo niguo nguga. Mikaia wa kinyari akiuga ni kuona nyonire mbari ya Israeli maharaganite matari na muriithi. Nake munabii umweri agikora Mikaia akimwira Ngai ahetukire ku agigukinyeria uhoro. Nake Mikaia akimwira atiriri nie nguga o uria Ngai andumite. Akirugama mbere ya Ahabu na Jehoshafatu na mbere yothe ya Israeli akimira nie ni kuona nyonire mbere ya Israeli maikarite matari na muriithi mahurunjukite weru-ini. Nake akiuga atiriri nie ni ngukwira muthamaki. Nake Ahabu akimwira atiriri ndienda undathire maundu mega ndukandathire uria we urenda. Nake Mikaia akimwira apana ndienda gukwira uria Ngai andumite. Na Biblia ikauga atiriri akira muthamaki ni kuona nyonire Ngai etete mbuto ciake mbere yake akoria no ngotuma tondu Ahabu ni aregete kunjigua ndimuhingice nigetha athita ithi ndimuragire ita-ini. Na Biblia ikauga atiriri na ndona roho mwega okauga gwika uru na njikio no roho muru auga nguingira thiini wa nabii yake. Farothi roho muru no aingire thiini wa tungatiri na thiini wa nabii na thiini wa andu a Ngai na thiini wa kanitha nigetha mahingice wendi na mubango wa Ngai. Na ndinoka kuga no gucagurwo na no taracagurwo twira niki kiraria mundu na korwo no nyitire Bible uthomere scripture umuthi woe Bible tu uthomere scripture inya ndenda guthomere umuthi na nigetha tuone atiriri where is the problem in our nation. Tobe tutige kurwa bara na turore niki kiraria kingi na turore ni ha Ngai eherire tondu ithuĩ bũrũri ũyũ tuoĩ nĩ bũrũri tũmathagia Ngai nĩ bũrũri tũmathagia ũthingu na njĩra cia Ngai. Na ndirauga nabii arĩa marutaga ũnabii matirutaga ũnabii wa Ngai no nĩ wega kũruta kĩrĩa Ngai endete no ti kĩrĩa tũreciria. Mwathani Ngai agocwo. Na nĩ ho ndĩrenda twarĩkanĩre wambe tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Koheretho 5 kurutia mwari wa 2. Koheretho 5 mwari wa 2 na nigetha Ngai ahonie na rikorwo githurano kana undu uyu wari haria thutha nigetha tugie na thayu na kugie na hotani. Tuthomere tu tiga kuhiuha kwario tambite gwiciria tiga kuhiuha tambite gwiciria ndugetikirie ngoro yaku ihiuhe kwario ndu mbere ya Ngai ndugetikirie ngoro yaku ihiuhe kwario ndu mbere ya Ngai. Ngai ari iguru Ngai iguru nawe uri guku thi nawe wi guku thi ni undu ucio nyihagia ciugo ciaku ni undu uguo nyihagia ciugo ciaku. Otha uria mihango mingi tumaga mundu aroteri uguo no taguo mundu mukigu angihagia miario aigihagia miario hindi ria wehita mwihitwa hari Ngai hindi wehita mwihitwa he Ngai ndukanahuthiririe kuhingia niguo ni undu we ndakenagio ni andu akigu hingagia mwihitwa waku. Ngai ndageke atia ni kaba kwaga kwihita ukira kwihita na kwaga kuhingia mwihitwa ndukareke kanua gaku gatume wihie ndukanoigire mbere ya mutumwo wa hekaru atiri mwihitwa wakwa ndehitire na mahitia niki kingituma urakaria Ngai na uge waku nake athukie wira wa moko maku na ne odoka kwaria tu na Ngai atuteithie na aria magukinyo ni ndumiriri ino Bishop Timo aria makuhiririe president nie ne kumatuma ndamatuma tondu ndayakore muno gukinyira president kana gukinyira deputy. No Biblia irauga atiriri ndukanahiuhe kugia mwihitwa na mbere ya Ngai na ndukanareke kanua gaku. Na ni ngurika president ekuria na ikuru akiuga ti wega no ni etekerio ahoe mbere ya hunjia othe na akinyia muno akira hunjia ndamuthaitha ni njumuri ahunjia na ndiagiriire kurugama mbere ya hunjia nigetha ahoe. No akigia na mwihitwa mena deputy president mari eri na hunjia mari kuu na bururi wa Kenya uria watunganite kiwanja kiu kia Naikuru na makigia mwihitwa na Ngai makiuga atiriri ati Ngai atuhotanira he kesi ino kana turugamiria bururi witu kwage bara na kugia na thayu ni tugacoka guku Afraha Stadium ni tugacoka guku Iora Stadium ni tugacoka guku Ruiru Stadium ni tugakora shoka guku kuria Mombasa na kuria Eldoret tutungane twire Ngai ni thengio. Biblia yuga atiriri ni kaba kwaga kwihita ni kaba kwaga kuhiuha nigetha Ngai tondu Ngai iguru na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ
Na riria twiga mwihitwa na mbere ya Ngai ti andu twigagira mwihitwa na mwihitwa ni uriaga mundu Mugikuyu augire mwihitwa ni uri nyoni kuga mwihitwa ni uri nyoni ni kuga atiriri ni hari nyoni yathikiriirie ni hari mugambo uriaga mundu na Biblia yuga atiriri ungikagia kirikaniro na Ngai ndukanae kukiaga gukihingia na ni njui ngoma ni arehaga undu nigetha uriganirwo mwihitwa uria wanehita na Ngai nigetha maundu macio ri makurie na maria wira uria uraruta na mathukangie wira uria uraruta wage gukoneka maitho-ini ma andu uraruta wira no ndukoneka uratungata no ndukonekana ona ashirika aria mehetaga mbere ya Ngai hindi o wega wa Ngai wakinyanira kiugo kiu pastor Ngaruiya ni kia ndathima ni ngagura ite cia kanitha kiugo kiu Ngai ndenda kuheana tari for example wo ndino ka tugura ite cia kanitha kiugo kiu ni kiriaga mundu na ni kiriaga muturire wa mundu na ni kiriaga nyumba ya Ngai na ndenda rere tutari no na kiugo ungithoma thiini wa ibuku ria Joshua akigia mwihitwa na Ngai akiuga atiriri Ngai riria ngakinya bururi wa Gibeonite wa Amorite ndikamahutia no ni agiye kirikaniro na Gibeonite no ndoi Gibeonite mari ruciaro rwa Amorite riria muthamaki akigia mwihitwa nao na Biblia yuga muthenya wa gatatu mundu gwitwo Joshua akira ciana cia Israeli okirai tutharikire itura andu aria makimwira no wagiire mwihitwa na ithui no wagiire kirikaniro na ithui yo Biblia ikauga atiriri arikia kwaria ciugo icio Joshua kimoria mwanje koguo niki muregire kunjira niki to Biblia yuga he could not inquire from God Biblia yuga miaka mingi igithira Sauro magitesa mundu gwitwo Joshua magitesa atiriri na Samueli na mundu gwitwo Eli hindi ya Sauro akiuga pana andu matikugia Biblia yugite magatura me muigwa wa kumathesha na mitego ya kumatega Biblia yuga Sauro akiuraga ciana cia Gibeonite arikia kuraga ciana cia Gibeonite Biblia ikauga atiriri arikia kumoraga na agikara uthamaki wake ugithira Daudi aikarite uthamaki-ini ugacirite gukigia na ng'aragu gukigia na uritu gukigia na ruo thiini wa itura ria Israeli Daudi tondu ari muhoi agithi kuria Ngai niki giatuma oru uyu tukore Ngai eria Daudi uyu thie kwi ciana cia Gibeonite ukamorie niki kiraria kingi na Biblia ikauga atiriri arikia kumera makimwira tunengere ciana cia Saulu tondu Joshua thutha wa miaka ta 1000 muthiru magana matandatu Joshua ni agiire kirikaniro na ithui na akigia mwihitwa na ithui akiuga ndagatuhutia no Saulu ni oragire ciana citu Daudi akiuga aca agicoka kwi Ngai akira Ngai aca Ngai andu aria manjitiri ciana cia Saulu na ndingimanengera nake Ngai akimwira mwihitwa ni uri nyoni na mwihitwa ni uri mugambo wagu Biblia yuga Israeli magikona ruo ruingi na magikona maithori maingi na kiha kinene thiini wa miturire yao ni tondu wa mwihitwa wehitirwo ni muthamaki na handoka kwira deputy president onoko me different na mutongoria wake mambe maikare thi hatana thira gitina giki gitigaretie wiki no maririkane na mete ndungata cia Ngai maririkana mwihitwa mehitire mbere ya Ngai makihita mena ikuru ati nie Ngai angigatuhotanira hig Ngai angigatutoraniria ni tugacoka itura ria Naikuru na tucokerie Ngai ngatho augire tutigoka kuhoya kura tutigoka gwika undu wothe tugoka o gucokeria Ngai ngatho makiriganirwo ni Ngai magicoka 2017 gwetha kura na mehitite ati matigeka na nikona kuma 2017 matire maiguana ni maguta matawa na kiria na iria matingeiguana nginya riria magaikara thi mere reke twambe tuhingirie Jehova mwihitwa wake na tikuga ati Ruto tondu ena andu ingi muno Kenya ndukana tukania bara ya Ngai na bara ya mundu bara ya Ngai ni tofauti muno na bara ya mundu na nikiorona Joshua ni tondu amwihitwa mbere ya Ngai akauga itura ria ine gatura kanini muno ne tuthie tugatharikire nginya jeshi yake kamwira atiriri tunengere andu anini no kumanina na igutha riri Biblia yuga atiriri magithie mbere ya Ngai
magathi Joshua mundu gwitwo Joshua Kimera thi munina itura ri Biblia yuga makinino inina rĩa inene magicoka makiuga ati matikwebangite wega makihariria ringi na makiongerera jeshi makiuragwo riuraga rĩa inene thiko ya gatatu Joshua ndathire kurwa ringi athire kurira Ngai kuria Ngai niki kiraturia kugo ona Ruto ndakauga na namba tondu mbere ino ni ya Ngai na nikio Biblia yuga atiriri umenyerera mwihito uria waugire mbere ya Ngai Ngai matuini na Ngai ndendaga irimu mundu wothe wihitaga mwihitwa na ndauhingie Ngai ona hana kirimu na ndio Biblia yuga atiriri urone muno Ngai ndakarakare ndagathukie mawira maku kugo Joshua atuma jeshi rita rĩa keri handu ha make ure marĩkanĩire na Ngai na Ngai nĩamerĩte na makagĩa na mwĩhĩtwa na Ngai atĩ twakinya itũra rĩu tũtikenyitĩra kĩndũ Biblia yuga atĩrĩrĩ moragwo thikũ ya gatatũ Joshua Ngai akĩra Joshua thiũrie nĩkĩ Joshua mbere ya Ngai akĩrĩra akĩmwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte Israeli mathire ithira rĩu rĩothe nĩ mwagĩire mwĩhĩtwa nani ĩta mbarĩ ya Akani wa Karemi ũmorie Akani na nyũmba yao nĩkĩ mekĩte rĩrĩa metirwo Akani akiuga niĩ nĩhithĩte kabuti na nĩhithĩte gĩkama hĩndĩ ĩyo jeshi ngiri na ngiri nĩ anine itũra rĩa Israeli nĩ gũkirwo ihoro Joshua onaga namba nĩ nene no ndaririkanaga mwĩhĩtwa wake na Ngai tondu mbara ya Ngai nĩ nditũ na ndonagio kũrũa ũngĩrora hau twathoma kĩambĩrĩria Jehoshaphat agĩthiĩ kũrũa na mbara ya Israeli Biblia yuga atĩrĩrĩ Ngai amwĩrire igai na aini mbere makinya handũ haraya na nyũmba ndaya na igũrũ neho Jehoshaphat amenyire mbara ti itu mbara ĩkorwo ya Ngai to Biblia yuga atĩrĩrĩ ona thũ ciao cina ũhoti mũingĩ atĩa makigarũrũka na makiũragana thĩinĩ wa itũra rĩa Baraka kana gĩtuamba-inĩ kĩa Baraka makigarũrũka na makiũragana nao enyewe na angĩkorwo Ruto nĩ akwenda kũgacĩra okorwo nĩwe ũkũheo nĩ Ngai tondũ ithuĩ tũtiũĩ na ndindoka haha kuga nĩ Ruto kaga kuga nĩ Raila no ndoka kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ akenda gũkorwo na thayũ angĩkorwo no ũgatongoria aririkane mwĩhĩtwa wake na Ngai kũrĩa na ikũrũ they violated their vows and their covenant with God merire Ngai matigeka kambeni na no nyende barothi korwo producer witu no aririkane acokie hĩndĩ ĩyo ya mũcemanio wa mbere tondũ ekekeire na ikũrũ hĩndĩ ĩyo President Uhuru na Deputy President menyihĩti mbere ya Ngai na President agĩthaitha ahunjia othe na kanitha wa Kristo na bũrũri wa Kenya akiuga ndiagĩrĩire kũrũgama mbere yanyu kana kũhoithia Bishop na Apostle mwĩ haha no nĩ ngwenda kũgĩa na mwĩhĩtwa mbere ya Ngai na mbere ya andũ aya othe atĩ tũtigeka kambeni ĩngĩ nginya tũcoke haha tũcokerie Ngai ngatho magũthire mĩaka igana 10 mĩaka 10 mwaka wa mbere marĩ na thayũ mekĩraga nguo ĩmwe mekĩraga tai ĩmwe mathekaga ũndũ ũmwe marĩanagĩra thani ĩmwe amba tigai kwamba kũingĩria atĩ Ngai thina kĩ kwanza ondoa salamu na nini wambi ũrore kũ-violate the covenant of God makĩhĩtara mwĩhĩtwa makiuga matigeka kambeni ĩngĩ matacokete itũra rĩa Naikuru kwĩra Ngai nĩ thengio gũcokeria Ngai ngatho na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrwo barothi ta tũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa tondũ kũrĩ kĩndũ arĩki ũtũthomere thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 5 kũrutia mũhari wa 1 nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ nĩkĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ I'm not a politician and I never do politics but when we were praying to the nation na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũyũ tiguo rita rĩa mbere wa kwaria hĩndĩ ĩyo ngĩ nĩ ndawaririe kĩndũ 2 years back no hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na redio ĩno na TV ĩno ndamĩarĩirie Facebook-inĩ yakwa kĩndũ 20 it was 2017 tũthomere thĩinĩ wa Zakaria 5 kũrutia mũhari wa 1 kurutia muhari wa 1 yeah ninge ngicoka ngitira maitho na riri hau mbere yakwa ngiona ibuku ria gikunjo rio mbukaga riera-ini nake akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrona na niĩ ngĩmũcokeria atĩrĩrĩ ndĩrona ibuku rĩa gĩkũnjo rĩrombũka rĩera-inĩ rĩrĩ na ũraihu wa mĩkono 20 na wariĩ wa mĩkono 10 nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩrumi kĩrĩa gĩgũtambũrũka bũrũri wothe nĩgũkorwo kũringana na ũrĩa mwena ũmwe wario wandĩkĩtwo mũico wothe no nginya agathamio naguo mwena ũcio ũngĩ wario kandĩkwo atĩrĩ ũrĩa wothe wĩhĩtaga na maheni nĩ agathamio
Jehova mwene hinya wothe kuga atiriri ningatuma kirumi kiu na kio nigigatonya nyumba ya muici na nyumba ya uria wihitaga na maheni akigwetaga ritwa riakwa gigaikara nyumba yake na kimanange othe na kimianange yothe kianange mbao ciayo na mahiga mayo. Uguo Biblia igete Zekaria akirigwo ni ki itura rikirite ihoru, akirigwo ni ki itura rikihorite kiha, no ni ngoma wenda kurehe kirumi thiini wa nyumba ya Israeli. Na hane ngukwira barothi na muthikiriria witu haria arandora haria kanitha wa Ngai waiyirwo maiyo nigetha ndukahinguke maitho, na rikirona at this time we have no peace, tutiri na thayo, tutiri na gikeno, tutiri na mwihoko, na andu othe ni atukanire. Na barothi ne ngotheria ha, and I'm not any politics. Biblia wa muthamaki agete-ini ndarumago, tondu muthamaki egete-ini ena hinya wa kuruma, na rekereria kirumi ne gikinyanagira one mwaganu. Na ndikio Daudi arauga atiriri onoko Saulu Ngai niamuregete. Daudi arehagirwo ni Ngai, Saulu agathie gwiteithia na tibata munini gutiare kioro bara-ini kuwa athia gwiteithia kioro kinene. Daudi arehwo Saulu akarehwo moko-ini make, Daudi agatinia nguo ya Saulu na hathutha agacoka agakira mwena uria ungi akauga nie Saulu ndire na uru nawe muthamaki witu urotura ndingihutia muitiriria maguta wa Ngai uria Ngai amurite. Akamwira Ngai niagukuneanite moko-ini makwa no ndingikuorota kana ngurume muthamaki witu urotura. Na Daudi ni amenya Ngai ni aregete Saulu 18 years. Saulu egete-ini no Ngai niamuregete. Hindi ingi Daudi Saulu agathi agakoma na thigari ciake, Daudi agathi akoya cuba ya mai na itimo na banga wa Saulu. Rucini gugakia akamwira muthamaki witu urotura Ngai niagukuneanite moko-ini makwa, na andu aria magirire kurio mbara ino ni aria makurangirite tondu matirarangira muthamaki. Nigwa mwiri ni njukire na ndoya itimo riaku na ndoya cuba yaku ya mai, no ndingihutia muitiriria maguta wa Ngai tondu ni njui ni kirumi ngwireherera, ni njui ni kirumi ngwireherera muturire wako. Mutongoria mwe ndamwirire atiri weka politics ngimwira no aruma muthamaki no rona wina kura nyingi muno. It is a trickling of an eye. Onoko wina favor, onoko wina kibari ati Ngai acenjania muturire waku ndiuma kugwa kuruma muthamaki how daria ni undu wa kirumi kitweru. Biblia uga atiriri mundu wetwo Zakaria akionio gikunjo tiandikitwo mweno ngigarie na Biblia ene tofauti na Biblia ici tuthomaga. Mweno mwe wandikitwo irumi na mweno ungi wandikitwo irumi. Mweno mwe wandikitwo irumi cia andu aria macoyaga forcery, na mweno uyu ungi ukandikwo irumi cia andu aria mekaga ati mehita mehitwa na makaga kuhingia. Biblia ikaguga atiriri nakio kirumi giki ni gikuingira nyumba-ini yao, ni gikuingira itura-ini riao na gikuria mbao na kirie mahiga. Riu ndenda gukuonia barothi handu haria thina witu wa Kenya utukinyiriire. Ingienda kunina kanitha wa Gitengera ningie mwihitwa na Ngai njage kuhingia, na nikio wonaga ndehitire mwihitwa na kanitha wa Gitengera ndikahutia sadaka ya ona imwe na nginya umuthi ndie ndahutia sadaka. Uguo niguo nderire Ngai tiga kiria barothi ugoka na njira kana mundu ina kuria njira Pastor Ngaruiya we want to do this and this and this, but for us kuma ria ndahingure kanitha sadaka cia itiri cia hutio na ndie ndahuti even a single cent, na gutia andu ngikora signature yakwa na ndimenyaga ona ndimetagio report ya kumenya bengi kana ma depositire tondu ni mwihitwo ndangeire na Jehova nikirikaniro ndarikanire na Ngai ati ndikoya sadaka ya kigongona kiudi ona ngikora ndenjaga ona ngikora ndina thino hana ati tondu mwihitwo niguo riaga mundu. Na ndienda kwariria president na deputy president ni njui matimenyaga niki kiamarire, ni njui matimenyaga niki kiamakinyiri to this level. Andu manaria maundu maingi barothi kugeithania gwitu na wina murugi ugeithitie andu a devotion maigana atia nginya guku aingi muno ugeithitie arogi igana utoi moka gukunina aingi muno ni andu igana ungithio tofautishaga. I'm not about anything, but ndienda kumenya atiriri Biblia iga atiriri ya kwamba shoka liko katika zina ti haha ni miri-ini. Kuguo ni wega kumenya atiriri thina wa bururi uyu waumire ku na kiria twagiriire ni kurugama hea ehoi Ngai mekomikaia wa imura maguthi mere muthamaki hindi ciothe metwo ni muthamaki makamwira muthamaki ririkana
mwihitwa uria wehitire na ikuru magakora deputy president makamwira deputy president ririkana mwihitwa uria mwehitire mbere ya Ngai. Muini wa rwimbo akiina akiuga kiriganiro ni ugwati rumagiai kiririkano na andu aria othe mariganagirwo Ngai ndakoragwo hamwe nao. Tuthomere tu na ti na uru ututhomere thiini wa ibuku ria Psalms 50 kurutia mweri wa 22 na nigetha tumenye atiriri tondu nituhoire bururi uyu muno nituthaithanirire bururi uyu no tutirarora thina. Muthamaki witu na munini wake ni matuonirie njira ni ya matuini, njira ni ya Ngai. Barothi kanitha irahingirwo na kanitha ndwecirie ba irahingurwo. Ndie kana Mukristo na muriu no ungikorwo esoba no ungihota kwigiriria. Ngari ni irakuaga, mweguthi ni irakuaga, ndege ni irakuaga, thoko irahingure, maundu mothe mari sawa, no kanitha wahingirwo. Handu ha kanitha na ni Ngai urera kanitha rudini katika the crossroad. No gutiri muhunjia na gutiri muini na gutiri Mukristo wacokire magomano-ini ma njira. Mate tire ni tuhingurwo kanitha ni tweke atia. Hendio ethi kanitha ni iracokire kuhingurwo riu na tugacokeria Ngai ngatho. Na no ririkane tukihoera twi haha. Na ngira ndugu itu kanitha-ini mweri ta mieri iri mithiru kanitha ni kwambi kuregister na ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu wa thirikari kuregister makanitha. No ojere ethi sina marahingura mara register kambuni ni ira register no kanitha ni cia hingo. Niki giki kanitha utarecokera kanitha no kuorotana aujia nio mararumana kule iguru makaruma president makaruma deputy president makaruma maundu mothe ungikora kanwa ka muhunjia gutire muoyo. Tene muthamaki oragia kanitha tuguthi nako ngwici ni ukorereire moi angionia kweha eta kanitha tukurora nako tuguthi nako tukurora tugwerekera ku. Muini wa rwimbo raugire kigongona-ini giakwa nokio mwahenaniria, kigongona giakwa nokio mwarumanira, kigongona-ini giakwa niko twarwira, niko twarumanira, niko politician mambi kurumanira kigongona-ini kia Ngai na nikio mugambo wa Ngai wagire thiini wa Kenya. Niho gwitigirwo kwa Ngai kwagire na nikio rona ona tutingitwo micemanio thiini wa stadium twirwo tuhoere bururi. Mahoya no maria mathiagwo kuria Safari Park na barothi arathi mucemanio tondu ni fika wa kanitha fulani aikara oguo ri ona sausage ndanathi ni tondu wa mahoya athi ni tondu wa sausage na samosa na cai wa Safari Park nonekane media-ini nyuma Safari Park na urie kana kwina kabahasha nonie heb dugatera arutire kiremba ndie na uru ni bishop ararutire kiremba riu njira atiriri andu acio othe tucokaniririo Pastor Ngaruiya mwe wao tuthie twathi kwariria muthamaki tuhoera bururi akuga ati ikitwambe tweherie bara cia politics tandu ona twathurana ona dio thuragao but you are my friend dio thuragao na dio maina marira dio thuragao tuikaraga oguo ona tutiara ona riko ndiga watiriri ru uyu ri no akia makiriku tondu ugakira ukajia tarwa gukuria kwaririo guku guthiro guguikara atia icio nicio ciuria turanagia no riu ri ni twakinya handu ndarorie muini na muini mokanirira ti tondu wa kindu kingi ti tondu wa rucio rwa bururi me hakwena deputy president na ari korwo ndungata cia Ngai aria mukuhiririe deputy president na aria mukuhiririe president mwathimo mwire ni tuona thina wa bururi witu kamuiye muthamaki ukiririe giti iguanai na mwana uyu waku anagwitaga boss barothi mungihitani na baba wanyu ri ungithiku tondu ndweta ithe wa Ngaruiya baba wanyu ndweta baba wa maina wa Mariradi no muiguanaga mugetana ndundu na we mwana niwe wenyihagia ukauga atiriri ari ni ngwaria na muthe tondu muthe ndenyihia ona njike ati no ni tondu ni wenda rucio rwaku ri na deputy president ni wenda thirikari yaku igakona thayo na ikarugama ri na ndie ndinauga ni ikahotuka ri munyite wega ndinoka kuona urahetuka ri na ri korwo no mwitane tondu ni mwaranagiria hindi imwe twahorie kuria Bomas makiaraniria nginya president yako deputy akagutha president tukarigwa atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigaga tũtukanĩrĩire tũigua president yauga atiriri ndarĩ na ũru na president Uhuru Kenyatta deputy rĩu tũtigĩtwo tũtukanĩirwo na ndũrĩ waigua handũ deputy president akĩruma president nĩ ũkũririkana makĩrugũria gũkũ Boma kĩrĩa gwĩtagwo atĩa
Safari Park. Wati Safari Park. KCC. Kasarani. Oh, Kasarani. Mod adomaki sorry. Adomaki inama kiwate yote yawezekana bila huu. Deputy ule ugamira kiwate. He is my boss. Wacha nirekebishe mtu anaitwa Jimmy Wajege. Akiwa Jimmy Wajege, huyu ni my boss. Na yote yamewezekana na yeye. Kwa hivyo wacheni kusema yote yawezekana, haiwezekani, yawezekana bila uhuru. Mundu shereda kugate. There's still a room for guthondeka maundu. Twatigarie mwina mbeca cia kuigana cia guthondeka mahoya macio na matirenda mbeca by the way. Tondu stadium iho no marenda maeferu muthenya umwe. Nigetha thirikari ya Ruto igakorwo na thayo kono wokaingira. Na nigetha president ona agethi kuhuruka agakorwo na thayo. Atari thire na Ngai. Metikire tu guikara thi. Na aria mathikagiriria abai mwere president umuthi tutikora irio. Na riko no tuone Nehemia wa umuthi. Nehemia arathi mbere ya muthamaki akamwira ndikuria. Na riko no tuone Esther wa umuthi. Arehinga mbere ya muthamaki na ndwagerie kwehinga mbere ya muthamaki. Mugiye muthamaki akirwa Ezekia mundu gwitwo Nehemia akiuria Nehemia where is the problem? Akimwira ingikorwo atia na thayo matura maitu magiakana mwaki. Na riko no tuone athenjeri Ngai. Na riko no tuone ahoi aria makuhiriirie deputy president makuhiriirie uhuru. Ti tondu wa kindu kingi ni tondu wa rucio rwa bururi uyu na ni tondu wa rucio rwa thirikari iria goka. Tondu baruthi ciana thuwa ndongoria itikinyagira nyeki. Na ndungiuga ati tondu waru uyu ni arwarite muthingitho wohererie waru ingi ya green ha iguru thine kuru waru. Nigetha thirikari ire tugoka wega wa Ngai ugatwara hamwe na ithui na gukorwo kwa Ngai ni gugakorwo hamwe na ithui. Kuranindika andu magukorwo president mamwire the problem we have for these 5 years tugite tutigeka campaign ingi tutacokete na ikuru gucokeria Ngai ngatho. The promises iria ciothe tutie twatungana na ni twathiururukire farothi ni hari ugwati ukoraga andu na niho ngwendaga ututhomere thiini wa Psalms 50 from verse 22. Mwecuranie yuhoro uyu inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai nĩguo ndikamũtambure na hage mũndũ wa kũmũteithũra. Mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ nĩatĩaga na akaharĩrĩria njĩra nĩgetha ndĩmuonie ũhonokanio wa Ngai. Biblia ugathikĩrĩria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndakae kũmatambura na kwage kũmahonokia. Ũgwati wa kũriganĩrwo nĩ mwĩhĩtwa ahĩtire mbere ya Ngai. Na niho bũrũri witũ ũkirĩte ihoro. Ngai akakoiguĩkanĩka Kenya. Rĩu kanitha ikaga say na ikaga power in the nation. Ngukwĩra kiugo kĩmwe barothi. Hĩndĩ Nebukadneza aumire njĩra-inĩ cia Ngai. No Nebukadneza kana andũ othe maherithĩkire. Everyone magĩthĩnĩka na makĩherithĩka na iherithia rĩarĩ inene mũno. Hĩndĩ ciothe kuma mũtongoria ahĩtie harĩ. Rĩu na nĩkĩo wĩragwo ũrorota ũrĩa na ciara inya nĩwe ciĩkĩte atĩ ciorotete. Na rĩkorwo andũ arĩa makuhĩrĩirie mũthamaki na makuhĩrĩirie deputy president tondu thĩna wa Kenya warũmire o harĩa twekire campaign tutari twacoka gucokeria Ngai ngatho. Na ikuru yetu cokete maita 10 tugĩka campaign cia maũndũ mothe ithuĩ aya makĩvinga BBI na angĩ makĩbotire kĩ BBI. No tukiriganĩrwo na ti kwenda nĩ ngoma tondu ngoma nĩyo bũrũri ũyũ nĩwerirwo thĩinĩ wa Savania 3:10. Kenya yandĩkĩtwo maita merĩ thĩinĩ wa Bible, thĩinĩ wa Isaia na thĩinĩ wa ibuku rĩa Savania 3:10. Na nĩyo yuga bũrũri ũrĩa ũriganĩtie na Kushi nĩ Ethiopia na njũĩ ciayo citĩrĩire Mediterranean Sea nĩkuo gũkauma revival kwanja ĩtagwo the nest of God. Kenya this na Kenya nĩyo yetereirwo revival na kuguo angĩkorwo nĩyo Ngai ethete ĩkarehwo revival ngoma ambagia gũtegera bũrũri kuma kũraya. Na nigetha amenye bũrũri ũcio nĩ waingĩra nduma, bũrũri ũcio nĩ waingĩra kĩeha, bũrũri ũcio nĩ waingĩra maithori, bũrũri ũcio nĩ wagĩa ruo na ruo rũnene mũno. Ndahũrĩrwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Sare nĩ ũmwe. Ndiũĩ kana nĩakũhete ũhoro wa accident iria ciĩkĩkĩte nawe. Na the same twarĩ nawe twaumana kũrĩa Gatũndũ hĩndĩ twarĩ nawe. The same kũrekĩka accident na mũjeshi ũmwe arakua o hau Gatũndũ. Haha twaumĩrĩirio we nĩ ũronire Friday tũgĩthiĩ Miami. Tũgĩthiĩ Miami.
Mwasema ina accident cigana before tukolete area ya Garissa Road. Bisa tukolete ya Sinagado na tugicoka tugiuka no menya twagutigire. Ona haha wenda nino twakorire ngi. Riu ithu twina maina twagutiga ri hau ruiru mbere ya ere ngi yekete. Muthigari murata wakwa watu rafikira njuri atiriri. Ajuri pastor weko. Ngemera ne nyumite na guku matu. Akijia pastor ukamhoera pareno. Gutingituika muthenya umwe kuma KU nginya ruiru ati accident ikomi ciekeke in one day. 10 accidents in one day. No do material reality. What happened? We are blaming maundu guthukana. No kora faruthi no ungitikirie tu. Na giki ni gututhomera. Tutiri he horo cio. Tondinoka kwira andu undu othe. Ututhomera hore utukuquotete. The Second Chronicles chapter 15 from verse 1. Ndina maundu maritu ingiaria no ndikumaria haha. Nĩ maritũ mũno no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ twambe tumenye thĩna witũ wĩha na request deputy president tondũ nĩ tũĩ nĩ wendete Ngai na nĩ tũĩ ngoro yaku nĩ nyihaga yakinya mbere ya Ngai na nĩ tũĩ ngoro yaku nĩ henjekaga yakinya mbere ya Ngai tondũ tangĩnyihia hanini tu o hanini nĩ tondũ wa ũthamaki ũrĩa ũgoka igũrũ rĩaku kana nĩ tondũ wa ũtongoria ũgoka igũrũ rĩaku kana nĩ tondũ wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ tondũ baruthi kĩrĩa gĩkĩkaga taru no onaga rĩngĩ ngĩgwetha tondũ rĩngĩ rĩraigua ngoro yakwa nĩkĩtũrana na baruthi wiki ĩmwe reke njethe ona kana he handũ ndĩmũhĩtĩirie kana he handũ tũranĩtwo kana he handũ ndĩmũkwazĩte na acirikana no makwĩre pastor Ngaruiya nĩ anguciri matũ na ũremwo nĩ kũnjũria no ngwethaga nĩ tondũ wa rĩrĩ he kĩndũ ndĩretha he ũndũ ndeithĩkaga gũkũhetũkĩra na he ũndũ ũteithĩkaga kũhetũkĩra nĩ tondũ Mr. Maina ugaga ithuothe he ũndũ tũteithanagia kĩnjumla njuge atĩrĩrĩ nĩ tondũ deputy president najua ya kwamba moyo wako unabodekaga mbele za Bwana. Although siku hizi anajua Kikuyu yote. Anajua Kikuyu yote. Kuna mahali nilikuwa mkutano alikuwa. But na alikuwa ndagire that opportunity. Hote kumwira deputy president. This is the problem that we have in our nation. I'm not here because of money. I'm not here because muno ni tondu no one of the aspirants. Yeah. Presidential whatever. Yeah. Na mwihitwa wari gatagati kao yeah. na President Uhuru. Na President Uhuru. Ora hatia handu Kenya maingirire. Kugu wetha ni ekuingira kana nde kuingira. Yeah. He mwihitwa wao hari Ngai na president. Na ni wega gutaukona no aria ciugo njega muno tondu hatia handu Kenya ithuĩ twegeire na mwihitwa by the way no na ya 5 hatia handu ithuĩ twekeria mwihitwa ni eri na tutire hau 5 kana 10 tuya kuga atiriri they had a covenant with God na magia na mwihitwa na Ngai ũngĩrora andũ arĩa othe mathũkirie mwihitwa na Ngai nĩ kũmarega maregire Ngai aregire nginya Saũlũ arĩire mwihitwa na Saũlũ akĩmwĩra Saũlũ wathi unine muthamaki wa Agagi no nine ndume ciothe no Biblia yuga atiriri ndaigana kunina muthamaki wa Agagi na ndaigana kuraga ndurume ciothe no augire atiriri ndurume atigia cia kurutira o Ngai ucio kigongona Ngai akimwira ndiarora kana ni ukwenda kurutira kigongona ngwendaga kuona kana ni ukuhingia mwihitwa uria turikanaire nawe na ni tondu ndu ucio uthamaki waku ni ndaureka na ni ngwiyambarariria mundu ungi ni tondu president una deputy president uko na moyo wa Mungu uko na moyo wa kubodeka umetuonyesha njia za kanisa unajua Bible na mke wako anapenda Mungu sana anajua siri zote za Bible will you mind and I urge you in the name of our Lord Jesus Christ upigie your boss simu umwambie tu I need to have a meeting with you hata kama atakuwa simu but I know because it is a godly time hata kuwa simu mwire ndienda tutigane nawe na rumena na ndienda turikie uthamaki uyu na gutigana kogo tumenanite tondu undu ucio waciara mutamayo ungitamo hara iguru uitiririo kero ithia nginya mirine rumena ruria rwina president na deputy ni ruo ratuma tumenane na baruthi maga gwetha nja tutanathurana aje ndikonekana na ni thina maigirira bururi na ni thina maigirira bururi na ni thina matiga ruo na ni thina matiga kiha no ni Ngai akirira ni tondu wa Rehoboam muri wa Solomon atigirirwo 12 nations no Ngai amwirie ngugutigiria one nation not because of anything else because of my covenant with David ndaugire nyumba ya Daudi gutikaga muthamaki Ngai God never violate the covenant na kire turathaithia deputy president because boss no aremo ne kunyiha no wewe thĩ yaku no hote kunyiha mbere ya Ngai na ni tondu wa rũciũ rwa bũrũri ũyũ na ni tondu wa rũciũ rwaku na ni tondu rũciũ rwa mwananchi wa kawaida ũrĩa ũramwĩta hasura kana ũrĩa ũramwĩta
Gothaithe tu, you call the president because you have that number. You have access. That other number yaku. Mwere tu my boss. Nidenyihia. And I have come to you. Na doka kontorekanira nawe. We had a covenant with God. Na direnda umegeteine. Ototigire ruo. Tando bara ya Ngai ndethiraga. Bara ya Ngai ndethiraga. Nginya gukoneka mundu ukaroga maithenya-ini ri. Ngai augire ni akira mukomba ngambura. Na ekira ni tondu wa kiririkano kia ndakani na mundu na ma. Hindi agira kana na kugena githongothia andu mona muka. Na niguo Biblia yugite thini wa Proverbs na thini wa Genesis. Na nikioni Jesu ugadinoka kunina watho wa Musa ndoka kuwekera hinya. Deputy President, we love you so much. And because of moyo wako na unampenda Mungu. Mungu akusaidie tu because of this nation. Na kwa ajili ya mwananchi wa kawaida. Na nigetha kuthire this enmity to the Kenyans. Na nigetha kuthire bara ici thini wa Kenyans. Na nigetha kweherera mena roro ingirite thini wa Kenyans. Na we ni ongionia andu aku kwenyihia. Ndaguthaitha. Tondu muthia kama kanitha. Tu uende tu umpigie your boss simu, the President of the Republic of Kenya. Umwambie tu, please, I need to have a serious talk with you. Me and you. Mukuje mkae chini. Mwambiane ya kwamba tukianza, there is a covenant wakati tuliona kifo imetukondorea macho. Mimi ni president ulinitrusia government. Na hakuna mahali pengine kumeshasikizwa hii dunia. I think the Vice President alikuwa wa pili. Wotigero thirikari na agacoka kamehanda off. Hakuja isikika hivyo. Maybe I think there is another nation like that. But that friendship and that trust mulikuwa nayo. Mumishokanirie president wito na tukwendete. Otanehera gitini. Mwaranirie na munini waku. Mumwire ni tondu president otwiraga bururi uyu no abata gukira mundu umwe. Watuirie no ari ready go step down 2017. Nigetha bururi uyu ukorwo na thayu. No shoke ishaweri. Hindi president David arugire na igwete tangi gucana rohi. Tondu icio nicio ciugo cia kanua gaku. Guthaithe tu oguo oka murekanire utanehera gitini. Gutigaretie thiko nini. Na nigetha utigare Biblia yuga atiriri thini wa Proverbs na twariri ciugo icio twi handu gitengera hwa yutuku. Ati mundu muthingu atigagira the grandson Magai. Atigagira grandson Magai. Nigetha mututigire thayu thini wa bururi uyu. Mututigire na urumwe. Mututigire na maundu ma mothe. Please mweherie dispute ino. Tutiamwira uria gucagura na uria gusupport. No matutongorie just a national prayer. One national prayer. And this national prayer onoko ne guko Uhuru Park etoro na Ikuru. Muini wari baraugire atiriri ndigeriganirwo gucoka wadilikanire gwire ndi wega Emmanuel wa Ngai nuyu ndukanariganirwo ni haria Ngai akumite akurutite uthamaki wa Daudi warugamire ni Daudi kurora thutha akauga Ngai ungithoma Psalms 9 auga ni ngatho gucokereria Jehova ndore na thutha ngarora haria Ngai anginyite ndariria president ndenyihite muno tondu I'm the least about the pastors in this nation, but I know the solution of this nation. It is when the president and the deputy president mutakaa mahali pamoja musameheane. To Biblia yuga atiriri na nikio kiugo giki Faruthi ndenda guthomere maundu ma matuko ma tene 15 kurutia nikio rekio tuthomere kiu matigire ari kiu to kiu tugutiga metaurire wa mathomera thauti yakwe ikora njaga na igwikaga muno no ngwenda atiriri andu a Ngai mamenye undu uyu umwe tu tuthomere tu thiini wa ibuku ria Mathayo 6 kurutia mweri wa 14. Mathayo 6 kurutia mweri wa 14. Kurutia mweri wa 14. Ngero igatiriri. Nigukorwo mugirekera andu hindi iria mamuhitiria ona keithe wanyu uri uri iguru ni ari murekagira. No mugiaga kurekera andu mehia mao ri ona keithe wanyu ndari murekagira mehia manyu. Amen. Ugo ngo giugire. Kugo nigetha Ngai witu aturekere no nginya ndekere Faruthi. Nigetha Ngai arekere Faruthi no nginya ndeke. Na ndaga kurekera muru wa ithe witu. Ngai we uria we matuine ndakandehekera mehia makwa. O ne Jesu. Ici ti ciugo cia Paulo. Ici ciugo cia Daudi. Oyo ne Jesu mwenyewe akifundithia arutu wake ohoro wa gukinyanira he Ngai.
akimera ndamuthaitha undu uyu ndamwaririe ati mungikaga kurekanagirai mundu na uria ungi mundu aga kurekera muru wa ithe Ngai witu ndakamurekera no amurekera Ngai witu niamurekagĩra na hane Odoria deputy president and the president of the Republic of Kenya because ya kwamba ni njui andu aingi matiraguokirwo andu aingi marona no kawaida agituka blame president agituka blame tarunona politics ithiago mutu ni uragoire no riu ri mwena uyu ngokuga aya magoire nigetha maiyaku so ino ni politics na ni bara no tungirora o kawaida kana o Ngai he murango wahingukire he Biblia yatwira atiriri ungiaga kuhingiria Jehova mwihitwo waku arehaga thina ukaria bao na mahiga nakio kirumi gikaingira nyumba-ini yaku na nikio kirumi kiaingirie thiini wa Kenya kirumi kia Ngai kiaumire ko andu a Ngai guku bururi wa Kenya kirumi kia Ngai kiaingirire thiini wa Kenya riria twaremirwo ni kuhingia mwihitwa uria twarikaniire na Ngai ati ni tugacoka na tukikanitha ikinyitana moko kanitha ciararaga mikesha kanitha andu maturaga prayer center andu matunganaga mahingana makauga mwathani ndukareke indio mamwitaga kamwana ndukareke kamwana na munini wake mathie higi na president akirugama mbere ya andu othe ahunjia na kanitha na mbere ya Ngai akihoya mbere ya Ngai na ningwenda producer agagucokerera baruthi nje no ukorwo ni uriganirwo to ukoragwo na maundu maingi muno ucokerere uria president atongoririe mahoya ma Naikuru na mahoya maria deputy president ahoithiri mahetoka macagorwo mwihito uria hetire na mbere ya Ngai na akihita mbere ya muthamaki na akimwira my boss no matter what it become so no matter the diva ire madivire leke macokie thayo ti tondu mauge ni uguthagurũka ni uyu ni tondu wa rucio rwa bururi uyu na ni tondu wa rucio rwa Kenya no na nigetha onoko debito ni ugatongorika tu ugatongoria he had a peace with God Biblia when you have peace with God things hold together when you don't have peace with God things fall apart Ngai witu amurathime na rĩu nĩrĩo ihoya kwĩ deputy president na president na arĩa marigicĩirie president na ahunjia arĩa makoraga president na arĩ korwo no mũkorwo mwĩ Nehemia wa ũmũthĩ na arĩ korwo no mũkorwo mwĩ Esther wa ũmũthĩ arauga ndikũrĩa mbere ya mũthamaki nginya mũthamaki aigue gũtata gwakwa na aigue gũthaithana kwa ngoro yakwa no matter Esther augire atĩrĩrĩ ndakua nĩ sawa ndatura muoyo nĩ sawa but nĩ ndathi gũkũ face mũthamaki mutumia wa muthamaki ndagĩrĩire kwĩhinga na ndagĩrĩire kumĩra mbere ya muthamaki mahinda marĩa muthamaki atetanĩte no rĩrĩa Ahasuerusu aumire aona Esther akĩmũria nĩkĩ Esther amwĩrire atĩrĩrĩ korwo no njũrio reke ndũre hamwe na andũ aitũ nake Esther muthamaki ona tamũrĩtie no akĩmũria karĩ ũrenda gũkũraga Esther akiuga ndigũkwĩra ndagĩka ĩno ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ũke na mũnini waku ũgwĩtwo Haman hĩndĩ mokire akimwira nie ko no njũrio reke ndũre na andũ aitũ muthamaki akĩmũria nĩkĩ akĩmwĩra thĩna nĩ mũmũkũ ũyũ wa mbari ya Isiraeli ũgwĩtwo Haman na riko no tuone Esther na riko no tuone Mikaia wa Imra makwĩra muthamaki ũrĩa kwagĩrĩire na riko no tuone Nehemia makwĩra muthamaki ũrĩa gũtariĩ matirĩ na bata na self interest matirĩ na bata na irio bũrũri kana witangi wa thakame okuma tu ni tondu wa mundu ũngĩakinyĩirie muthamaki ndũmĩrĩri no athire akĩheo mbeca akĩriganĩrwo akĩrĩirio cia State House akĩrĩirio cia Karen akĩriganĩrwo nĩ gũkinya ũrĩa Ngai endete na nĩkĩo ũrona Ngai ngoma abangĩte tũrume muthamaki tondũ ndaikarĩa gĩtĩ tondũ angĩkorwo ndũrenda Raila ndũramwenda na Ruto president ndaikarĩa gĩtĩ nĩ gũthiĩ arathi kwa Ishawe aende kwa Ishawe kwa amani na ariko no twike kiundu muthuri uyu akiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki aume na kĩrathimo athi akehurũkĩre na thayũ athi na thayũ torĩa Kibaki athire na thayũ na torĩa Moi atigire uga atĩrĩrĩ kama kuna mtu nimekosea anisamehe na mimi mtu yoyote amenikosea nimemfanya nini nimemsamehe uguo nĩguo president na ahũrirwo na mahiga agĩkagĩrio gĩko na nĩ Odoria Ngai na ariko no atũiguĩre tha andu a Ngai na muno rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ tondũ ndũkaigua Kalenjin makĩruma president ndũkaigua arĩa kũngĩ makĩruma president o ndũkaigua makiuga Ruto ithuĩ raigua tũkiuga amarize aende no nakoria mũranjĩra akĩrĩ nginya athiĩ no nginya ndarathi gĩtĩ-na kĩngĩ na ndari na gĩtĩ kĩngĩ araikarĩra na gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ agũikarĩra tondũ nĩ gũthiĩ arathi kwao no narĩ korwo no tũmũrekereria ainũke na thayũ atige kĩrathimo nginya he mũthamaki onokorwo nĩ Ruto atũtigĩre kĩrathimo no na atigĩra Ruto kĩrathimo will have peace in this nation oko no gũcagũrwo no ko nĩ Raila ri o ũrĩa gũtigwo ri Ngai no ũĩ tondũ tũngiuga nĩ Saũlũ tũkwenda Ngai nĩ agũtũhe
Ngai erire ciana cia Israeli nĩ inyuĩ mwecagũrĩra Saũlũ mũchukueni. Nĩguo Ngai amerire. Biblia yuga I the Lord honor the decision of men. Ti Ngai ũcagũranaga. Ngai ateaga itua ritũ. Ngai witũ nĩ akoragwo atũhete agatwĩra mũmathiĩ mũhoe mũmathiĩ ũthiũ wake nĩ akũmuonia no. No mwecagũrĩra rĩ I the Lord I honor the decision of men. Andũ a Ngai reke itũreke mũthamaki ahurũke na thayũ ainũke kwao na thayũ atarĩ kĩrumi angĩtigĩra rũrĩrĩ rwao atarĩ kĩrumi angĩtigĩra gũkũ Kenya atagũikia moko na atakũriba magũrũ. Ũngĩona Biblia yugĩte kũrĩa mũkanyitwo ũgeni mũkarathima no mũngĩkaga kũnyitwo ũgeni mũringithia magũrũ na kĩrumi nĩkĩaingĩra kũu. Nĩ njũĩ andũ aingĩ makuga kĩrumi gĩtigĩtũnyite tondũ nĩkĩ no kau nĩ kanua. Nĩwarorire ndikanarorete message ĩrĩa twahunjirire ndĩna message 2,400 thĩinĩ wa thimũ-inĩ yakwa cia kuma hwaĩ message ĩrĩa twahunjirire na kũrĩa. Na rĩu ndĩrarigwo andũ aya ngũmeka atĩa no njokire gũkũ ndĩmahoera gũkũ tondũ angĩ na matirĩ gũkũ tondũ matirĩ gũkũ no tũkire ha studio tũgĩe na ibada ya kũrenounce ciugo ciothe. Nĩ wega kũrora mũthamaki. Ũngĩrora Biblia yugĩte atĩrĩrĩ mũthamaki ũmwe agĩtiga mũgambo na agĩtiga ciugo na ciugo icio ikĩrĩa bũrũri ũcio. Haha nĩho ndera andũ a Ngai ndiuma na ũru kĩu nokĩo Ngai arandũmĩte kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ ũgĩe na kĩeha na ũgĩe na moritũ maingĩ nĩ deputy president and president na kĩrĩa gĩkũmũteithia na mũtũteithie nĩ ngoro cianyu inyihe mwaranĩrie mũthondeke president ũtaumĩte gĩtĩ-inĩ kĩndũ gĩtagwo national prayer na ĩgakorwo ya gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa mwarĩire mwĩhĩtwa mũgĩthiĩ Hague na kanitha ciothe tũgĩthiũrũrũka tũgĩthiĩ Rũirũ tũgĩthiĩ Ihũra stadium tũgĩthiĩ kũndũ gĩtagwo Naikuru kũrĩa Afraha stadium tũgĩthiĩ Mombasa tũgĩthiĩ Eldoret na tũkĩgĩa mwĩhĩtwa na Ngai atĩ Ngai ũngĩgatũranĩria ndungata ici ciaku nĩ tũgacoka tũkwĩre nĩ wega na ithuĩ tũkĩriganĩrwo na Biblia yuga thikĩrĩria inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Jehova ndikamũtamburange na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhonokia na inyuĩ mũrekaga kũhingia mwĩhĩtwa kĩrumi kĩingĩraga gĩkarĩa mbaũ. Ndiĩ na ciugo ingĩ na tondũ ndikũhoya niĩ ndatigĩra hau. Ngai aromũrathima. Amen. Na inyuĩ president na deputy president mageka ũguo merwo o nawe ũgũtũthikagĩrĩria ririkana hau mwarĩrĩire mwĩhĩtwa na Ngai coka ho ũhingie ndũkone tu deputy na president no nawe mwenyewe ũragerera o kĩũndũ ta kĩu mũtũrĩre waku ũtũrĩte na gĩthagathago tondũ nĩ wariganĩirwo harĩa mwarĩrĩire mwĩhĩtwa na Ngai hĩndĩ ya wakĩrire na maũndũ maku makĩagĩra ũkĩriganĩrwo coka ho. Tũkũrĩkĩria hau na Pastor Ngaruiya na nĩ ndũmĩrĩri twaheana na koguo tũkwĩhoka nĩ gũkinyĩra andũ arĩa ithuĩ tũtikuga atĩ tũrenda gũcemania na mũthamaki aca nĩ meroragĩra na nĩ maiguaga na nĩ njũĩ ũhoro ũcio no wamakinyĩra koguo nĩ njũĩ nĩ ũkũmakinyĩra. Reke ndĩkĩrĩrie na project ĩrĩ kũrĩa mwena wa Konza ĩrĩa tũrarugũririe mũthenya wa ira ĩretwo Unity Arcade Konza. Unity Arcade Konza ndĩrĩ haraihu mũno na Global Residence Konza ĩrĩa tũrendirie na wiki na nuthu na oneno ngwĩciria gũthiĩ na wiki na nuthu tondũ so far broti 10 nĩ thiu na tũramĩhoire mũthenya wa ira na project ĩno ĩrĩ ndagĩka kuma harĩa Konza City ĩrĩ mwena wa nathutha ĩrĩ ndagĩka roughly 16-17 minutes kuma hau. Kuma harĩa project ĩno ĩngĩ ya Global Residence ĩrarĩ kuma hau gũthiĩ ha project ĩno nĩ ndagĩka 10. In fact hĩndĩ ya twarĩ Global Residence twakuonagia SGR koguo nĩ SGR mũkĩra ũrĩa ũngĩ ino ĩmwe no koguo SGR nĩyo ĩhakanĩtie project ici ĩmwe no ĩrĩa ĩngĩ ĩmwe no ũngĩ. Project ici ciothe nĩ cia size ya 50 by 100. Unity Arcade Konza ina broti 35 peke yake na iria 10 nĩ thiu as we speak itigarĩte 25 na tũrarugũririe mũthenya wa ira. Tũrendia ciringi 400 iria tũretia na cash tũgakũhe ihinda rĩa mweri ũmwe ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha koguo no ko nĩ cash nĩ tũkũhe ihinda rĩa mweri ũmwe nĩgetha ũkorwo warĩkia kũrĩha nĩ ũndũ wa mĩtũmĩre ya mbeca. Cienda title na title nĩ inclusive na title nĩ tayari nĩkĩo tũrakuonirie twĩ rĩera-inĩ nĩgetha ũcio nĩ ũmenye ci tayari koguo no transfer cigwĩkwo. Ngwenda ũke inbox nĩgetha twaranĩrie immediately ngũikĩrie mabu
ucagure urihire na nigetha twike transfer ya title kundu kuntu go control tondu tugire ni within the 10 km radius iria Konza City gako na interest nacio na undu wa mwanya na ubataire kumenya ni ati Konza City no irakwo na we ngikorwo na ngajari ngora inbox nigetha gwikirie tu video twa gukunia no irakwo ndiragite na mweke wa kuingira ku Konza City ndirakimenya tu maundu tuiganona andu aingi matoi na andu mahithitwo tondu maita maingi wi hau nja wa Konza ndungihota kuona thiini wega uka inbox namba ya 0798 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721 tuigane broti 35 na already ikomine thiu na turaruguririe ira na itigarite broti 25 ciothe ina title na cie tayari na ni project ni muno makiria na tutie na project ingi Konza koguo wahetũkwo ni haha ndio iri we gwikatia koguo wihika hike ngirikiriria horo wigi Farodhi Studios uririkane wega ni tuhuraga mbica cia indo na outdoor ungenda tukuhurire event ya kuja kana ona muke guku tumuhurire guku studio ni twikaga guo ndiramenyithio kwina package na special package iri kuo tondu ni mahinda ma andu ku graduate kwina package ya ciringi 7,000 kuri mundu wothe gukorwo akienda mbica cia graduation na 7,000 urahurwo mbica 15 igacoka igathondekwo wega na igathakario wega muno makiria ungenda ku mountirwo mbica iyo ni twikaga mounting na ni twikaga framing ni tuoyaga video kuri magongona mothe tukahura mbica na tugeka live streaming koguo ngibatara ni ukwaria na ithwe ni turambiriirie kuoya nyimbo na turoya na kamera yetu Black Magic na oho twina drone koguo tutirathie gukombora drone turakuira na drone ito na so far ni tweria iniga nona na muone muko mukionio very soon ugenda kuwerwo rwimbo kana maundu macio mothe ndagweta hau ugutuhurira 0718 4433 0718 tusherera Instagram, Twitter, Facebook, YouTube na TikTok kwa tukira Farodhi Studios ni ukona maundu macio mothe ona mbica iria tukihuraga na no kuririkania ati Farodhi twa Thayo TV ni turambiririe project jeromo no makiria kana gaitu kageni karetwo Farodhi Movies Channel. Farodhi Movies Channel ni channel egokorwo ekirwo movies iria turaktira guku Kenya ciaktitwo ni a Kenya movie nene muno thiini wa Africa teria turorete kurekereria retwo The Mates iria aktitwo ni actors makiria ma Fonte amwe actors yare maaktite hau ni maaktite Maisha Magic amwe ni maaktite Tahidi Hai aria angine maaktite ifidi ta Beba aria angine maaktite ifidi ta Zora na Maria na koguo ni kindu kinene muno makiria kirorete kurekererio ni Farodhi wa Thayo TV tukiruguria Farodhi Movies Channel gushene imwe ya channel ile uko shina na muno makiria thiini wa Africa na koguo no wingire ku subscribe thiini wa Farodhi Movies Channel nigetha weterere movie yo iroka na cigukorwo cirumanirire tondu ni nyingi koguo ndikondo hetukwo ni mweke noriku ingire ku subscribe nigetha horo cio ukorwo ri mwega. Ndigwete mundu nanjuragia kuria mwena wa Malindi kana twanirire broti Malindi tutigetie broti mugwanja peke yake koguo ihenya riaku ni riguguteithia kuoya kanyamo haria Marereni ndagika 30 kuma Malindi town mugunda uyu ukomeire highway ya Malindi Lamu highway ndagika 30 kuma Malindi na turari uhoro wa hetuka town ya Marereni mugunda uyu ukomeire highway koguo uhutetie highway highway ni ho maĩ magerete ni ho thitima igerete nayo itheti bara riu ni wakiona kiria giothe ubataraga thiini in fact area no ina thukuru makiria maithano koguo ni kuga kwina andu koguo kwina majirani makite koguo ni urona mici neighbor arimite mbembe uria ungi akarima melon ni indo urona na mugunda ni mugani wega no gekirwo bacon itigarite broti mugwanja peke yake iria turendia 300 with a deposit ya shiringi 50,000 icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 3 ingekena muno ngioya twiri niki tondu andu aria ingi magurite project yo maroya twiri ni undu wa haria mugunda uyu uri ukomeire highway we had very strategic ugiithia haha ndukerira mundu wa Ngai thogora ucio wa 300 ni inclusive of title deed ugenda uhoro makiria urira inbox gwikiria mafu 0798 008 008 guku gwa Farodhi wa Thayo TV tuli akenu thengio ni we subscribe ite na gakorwo ri murata witu na mumemba witu na fan witu rora hau thikani subscribe nigetha ukorwo ri umwe witu na Ngai akurathime muno kiri. Thank you so much Pastor Ngaruiya. God bless you so much. Asante sana. Amen. All right. Thank you so much.
Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washu, wewe ndio ulifanya nifike hapa.